Reu members a SACCO o yothe matibatie kugia na hahu ya uria mbeca ciao cingiborwo ni urugamiriri wa SACCO icio, kuona kuri na mitambo ya kiriu irarigiriria atongoria kuiya mbeca cia members kuhitukira kumurikwo kwa namba ciao cia ibandi. Nitwikirite mitaratara ya kuhakikisha mbeca cia member itingiura. Mbere tukiregister mundu kana tukiheana roni niturathuthuria kugerera mitandao-ini tukona mundu uyu turahe roni ri nonga egwa CRB ni institute ni ireroraga kana mundu ni ahetwo roni handu akirega kuriha. Haya, mundu ni areka fraud kana ni mutunyani, na nditwina system irahota kurora maundu macio mothe na no turathi na mbere na improve. Ku waigira Anchor SACCO mbeca ciaku ni gukorwo ci assessed ikura. Muikariri giti wa Anchor SACCO Joseph Bai akiuga mubango uyu wambiriirie kumana na uici uria urakoragwo kuo hau kabere. Akiuga SACCO eno riu ni ihotete kuhithukia hakuhe milioni 70 iria cianyuite kagera hau kabere. Ni kuri bodi iroraga SACCO uria ciraruta wira yitagwo SASRA kwa na njira nguhe ya gikuyu ni kuga ni andu aria makoragwo makirumbuia SACCO nigetha cioya mbeca cia muingi citigakorwo cikihuthira mbeca icio uria gutagirire, na ithuĩ ni twikite application ya kuingira SASRA. Bai akiuga SACCO eno hau kabere ni ikoretwo na mathire ma makiria ma ciringi milioni 100 na members ao makiria ma 9,000 ni magite na mwihoko mweru na Anchor SACCO. Mundu athi wabici ya hakuhi nake nigetha ahote kwaririria uhoro wa kuriha roni, agikorwo ni uhuritwo penalty, agikorwo wina arrears na ni uremetwo ni kuriha, ni turaria na mundu tukarikanira uria mbeca icio cingireheka, tondu wi member wi witu na tutingigute. Mucemanio-ini wa o mwaka wa Anchor SACCO mukawa-ini umwe nikuo members maragomanite guthomerwo mathabu na kwamukira dividends na gicunje kia 2.5 harĩ 100. Presentation area the new board yaheana ni kindu kirona ni ati ni hari na mwerekeo kana hope ya SACCO eno. For the past 8 months they seem to have done quite a lot. The SACCO is improving. Members a SACCO eno makiuga mubango ucio ni ukumateithia na njira nene hari guteithiriria uramati wa mbeca ciao. Wakiigwa kama wagunyana niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.